Ngatho cia mwanya mũroreri wa Kikuyu Trending News oro hamwe na Castro Media, ngũnyite ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ, na makĩria gũkũ nĩkuo tũkoragwo tũgĩkũrehera maũndũ mwanya mwanya, tũgakũrehera breaking news, tũgakũrehera maũndũ marathiĩ na mbere kwĩyumĩria gũkũ nenda-inĩ, tũgakũrehera nginya inspirational stories, na onaguo tũgakũrehera nginya story ona cia gũkũmĩrĩria ona gũkũhe hinya. Niĩ ngĩtagwo Mũhĩa wa Maingĩ, na wakĩndora haha nĩ ngoretwo itagũgĩũka mĩtambo-inĩ gwa thikũ oro igĩrĩ. Ndikoretwo ngĩigua wega, ndĩna homa ĩnjikarĩire, ndiũĩ kana kwanyu gũkĩrĩ na homa, nĩ ĩnjikarĩire mũno ũguo, ona ũngĩigua handũ ta haha kana wakĩona ũguo ndukĩte, hana ta itarĩ ũrĩa ngoragwo ngĩũka ndĩ mwĩkeneru, ũkĩmenye ndirakĩigua wega. Mwena ũyũ ũngĩ twĩna mũgeni wa mwanya, anjĩra atĩ rũgano rwake nĩ rwa mwanya and this is a special story, ti iria tũkoretwo tũmenyerete gũkorwo tũgĩkũrehera gũkũ mĩtambo-inĩ, no akoretwo agĩetha ciana ciake gwa kahinda ka mĩaka, nĩ egũtwĩra nĩ mĩaka ĩigana, na atwĩre nginya ũrĩa atenganĩcirwo na ciana ciake, nĩ akoretwo kũrĩa Saudi Arabia, agakorwo South Sudan hĩndĩ ĩyo kũrarĩ na haro, ũguo akĩrĩ na agakorwo nginya mwena wa Qatar nĩguo arangwetera, ũguo arĩ na rũgano rũraihu mũno no tũgũkorwo tũkĩrwĩka briefly nĩgetha tũkorwo tũkĩ get the main point of the story. Njĩtĩkĩre ndĩmũnyite ũgeni tũcoke tũkorwo tũkĩaria makĩria. Ũhoro waku mama? Ĩĩ nĩ kwega biũ. Ĩĩ. Ĩĩ. No nyende he mũndũ wakuona rĩa mbere ũmwĩre wĩtagwo atĩa, arabu ũkarora kamera ĩrĩa ũkĩaria, ũmwĩre wĩtagwo atĩa, kwanyu nĩ kũ, ĩĩ. Njĩtagwo Grace Waithĩra, njiarĩirwo mwena wa Subukia, nĩkuo ndaciarĩirwo. Ĩĩ, na nĩ ngoretwo ngĩetha ciana ciakwa kwa ihinda rĩnene we, tondũ twahĩtanirie na baba wao kuma 2008, ĩyo nĩ mĩaka ĩthiangĩte, na nĩ rũgano rũnene mũno itangĩhota gũtarĩria haha. Na no nyende, nĩ ndĩrakena mũno nĩ ũndũ wa gũkinya haha, tondũ nguonagĩra mĩtambo-inĩ, na nĩ ndĩracokeria ngatho Ngai tondũ mĩtambo ĩno nĩ ĩgũtũma tũnyitane na mwanake wakwa wĩtagwo Nahashon Kĩhoro, na Janet Wairimũ, twahĩtanirie na baba wao. Rĩu ngwĩciria hihi mahinda maya nĩ ngoretwo ngĩũka, no ihinda rĩrĩa ndokire nĩ hagĩire na kaũndũ ka mami witũ gũ pass, nĩ ndendaga gũthiĩ kũmona. Na harĩa mami witũ a pass ĩire, my uncle nĩ ahũrĩire ithe wa ciana thimũ, na nĩgetha ciana cigĩũke mathiko na nĩgetha tũmenye ũrĩa tũngĩ meet nao. Ciana ciakwa ona itiokire mathiko. Akiuga Ma cũcũ wao. Ma cũcũ wao. Rĩu nĩ tuge augire we ciana i cukuru na tũtingĩhota kũ meet. Na niĩ boss yakwa nĩ one in a million. Rĩrĩa aiguire mami witũ nĩ mũrwaru nĩ akorirwo oka. Onake arĩ o kuo. Rĩu nĩ ndendaga twathika mami witũ nga meet ciana no ndiahotire tondũ boss nake tũkĩrĩkia mathiko nĩ acoka Qatar nĩ andũmĩire tikiti ihenya mũno. Rĩu hau tũtiahotire kũ meet nao. Na kwanagĩa ona mahinda mangĩ ndanathiĩ kũma meet cukuru, no mahinda macio ndathiĩte kũma meet cukuru rĩ, nĩ hagĩire na ngucanio nene tondũ Ũnda court yatuĩte ngama meet, ngathiaga kũ meet ciana ciakwa ciahinga kĩ? Ciahinga cukuru. Mũthenya ũrĩa ndathire kũma meet cukuru nĩ gwatuĩkire thiage mũciĩ tondũ igoti rĩagĩtuire thiage mũciĩ. Rĩu hau nĩho maũndũ mathũkanĩire tondũ ndathiĩ rĩu kũ meet mũciĩ nĩ hatuĩkire ciana nĩ ironio ndirĩ mwega, mũtumia ũcio ũngĩ ngona ndarakena. Ironio ndũrĩ mwega na njĩra ĩrĩkũ? Ironio yani ndathiĩ kũmageithia makerwo, mũirĩtu akerwo ndakarĩe kĩrĩa kĩho, tondũ mwanake rĩngĩ ena kũu rũru, akerwo ndakarĩe, ũkona mũtumia ndarakena, nĩ tũheagwo officer mũthigari wa gũthiĩ gũtũtwara rĩu ũgĩthiĩ kuona ciana. Mũthigari ũcio akĩnjĩra rĩu rĩ, handũ haha rĩ hatiroka wega tondũ ona twathiĩ kuona ciana rĩ, ndũrarekwo wo, ndũrarekwo share na ciana ciaku muonane. Ĩka ũguo cokia cira kĩ? Igoti-inĩ. Niĩ nĩ ndaremirwo. Njĩtĩkĩre gũcokia thutha hanini nĩ ũndũ wa mwĩroreri. Ciana ici wanjĩra nĩ kuma 2008, 2008. Thaa ici nĩ wakorwo ũkĩngwetera nginya mũthigari. No nyende kũmenya hihi nĩ mũbango ũrĩkũ wakorirwo ho wa gũtũma atĩ nĩ ũrathiĩ kuona ciana na mũthigari, kana mwakinyanĩria hau atĩa atĩ ciana ciaku wĩna mahinda marĩa ũrathiĩ kũmona? Rĩu rĩ, hathire atĩrĩrĩ, rĩrĩa twathire kũrĩa children court cira rĩ, we nĩ awinire tondũ augire niĩ ciana ciake ndingĩoya. Already nĩ ndatigire ciana na ciana i moko-inĩ make. Kaĩ watigĩte ciana? Niĩ ciana nĩ ndacitigĩte tondũ nĩ ũhoro mũnene itangĩhota gũtinda ngĩcokera. Nĩ tuge ndarĩ ũkahutĩria nĩ ũndũ wa ndarĩ pregnant tũgĩũka kũhĩtania. Atuĩkĩte njikarage gĩcagi, no rĩrĩa ndamũkorire Nairobi rĩ, nĩ aregire tũikaranagie nake, tondũ niĩ nĩ ndatecekete gĩcagi mũno, agaikaraga ategũkũinũkaga. Kĩambĩrĩria tũkĩhikania rĩ, nĩ twaikarĩte wega tondũ nĩ ainũkaga after 2 week, no nĩ acokire agĩtiga rĩu gũcoka kũinũkaga ũrĩa ainũkaga. Rĩu nona ngĩona thiĩ ngagĩre mwana wa gatatũ Nairobi kũrĩ we, gaka kanini rĩu, tondũ nĩ ciana ithatũ twagĩte nake. Karĩa kanini rĩu ndingĩagatigire ge kanini kau. Rĩu nĩko rĩu ndakinya, rĩrĩa ndakinyire gwake Nairobi, rĩu ndona ndingĩhota maica ma gĩcagi. Nĩ ahanire ta arakara, ona akĩhana ta ekũhũra. Rĩu rĩrĩa niĩ ndonire maica nĩ maritũha rĩ, niĩ ciana rĩ, nona ndacitigĩte mũciĩ kwĩ mami wao, nĩ ndoire magũrũ ngĩthiĩ kwa my sister Uthiru, ngĩkombora handũ, ndakombora handũ. Rĩu ciana watiga gĩcagi? Ĩĩ, ndatiga gĩcagi. Gaka kanini nako no gũtiga kana ũgũthiĩ nako? Aca, ndathire onako ndĩ o mũciĩ-irĩ. Nako rĩu nĩ ndacokire ningĩ, hau nĩho rĩu ndacokire rĩu ningĩ ngĩona atĩrĩrĩ, hau rĩu nĩho rĩu twacokire ningĩ gũthiĩ rĩu kũgĩra ningĩ ciana, ngĩona ti wega gũikara itarĩ nacio. Rĩu hau rĩu ndacigĩra rĩ, nĩ acokire akĩnyanĩrĩra atĩ nĩ ndora. Akwanĩrĩire kũ? Gwaka etagwo PM. Mĩtambo-inĩ, Kameme? Mĩtambo-inĩ, ĩĩ. Nĩ ndacokire rĩu ngĩoya ciana icio. Rĩu haha nĩ atwanĩrĩra na nĩ hanire ta ndagĩa life ya gũikaraga na ciana rĩu. Okay. Hĩndĩ ĩno arakwanĩrĩra rĩ, na akauga nĩ ũtigĩte ciana, nĩ wacitigĩte? Nĩ ndacitigĩte mũciĩ. Kwa kahinda kaigana atĩa? Ngĩũka kũgĩa mwana, nĩ tuge ndamatigĩte nĩgetha njũke ngĩre mwana kũrĩ we Nairobi. Kahinda kaigana atĩa Ti hihi? kahinda karĩ kanene, to kĩndũ karĩ one week. O wiki ĩmwe tu? Ĩĩ, wiki Agĩcoka ĩmwe. agĩkwanĩrĩra mĩtambo-inĩ? Wiki ĩmwe rĩ, rĩu nĩguo ndacokire rĩu ngĩhana ta ndacoka rĩu na kwĩ my sister ndĩ mũciĩ-irĩ. Rĩu hau nĩho kũnyanĩrĩra nĩ ndĩrathire. Rĩu hau nĩho ndacokire rĩu kuoya magũrũ, akiuga thiĩ mũciĩ, nĩ arenda family yake. Rĩu hau nĩho ndathire kuoya kĩ? Ciana. Kuoya ciana. Rĩu hau ndoya ciana rĩ, nĩguo hacokire rĩu kuga nĩ ndora. Rĩu akuga nĩ wora? Ĩĩ. Na okay. Rĩu auga nĩ ndora rĩ, rĩu ĩtuhe gũcoka rĩu auge ngĩthiĩ ngagĩcokie nĩ arenda andũ ake. Ona ndĩna marũa nginya ma gwa cibũ, ũrĩa rĩu ndagĩthire ngĩoya ciana ciakwa ngĩthiĩ. Ndathiĩ mũciĩ rĩ, ndegũka mũciĩ augire we arenda gũthiĩ ha cibũ. Rĩu hau ũguo nĩguo ciana ciakwa twahanire ta tũgũtigithũkanio, tondũ rĩrĩa okire ha cibũ, ndendire kwaria maũndũ maingĩ, augire we ndarathiĩ na ithuĩ tũkerehe. Agĩtiga o kĩndũ kĩnini. Gwa tigiti cibũ. Nginya ũtaiganaga, ĩĩ. Rĩu niĩ hau nĩho nguoya magũrũ ngagĩthiĩ rĩu mũciĩ gwakwa rĩu kũrĩa ndakĩrĩ Nyĩrĩ. Rĩu ndathiĩ mũciĩ nĩguo rĩu ndakorire guothe nĩ kũhinge. Ngĩona rĩu tondũ nĩ kwahingwo rĩ, haha No ndĩ wahingire? mũciĩ rĩ, ĩĩ, we agĩhingĩte na agagĩcoka Nairobi. Nowe wahingire rĩu kũrĩa mũikaraga, agĩcoka Nairobi? Agĩcoka Nairobi. Hau rĩu nĩho ndoire magũrũ. Rĩu ngĩka atĩa? Hau rĩu nĩho ndoire magũrũ, ngĩthiĩ rĩu kwa mami. Ndathiĩ kwa mũkũrũ rĩ, ngĩkora ngĩti nĩ hinge, no onokorwo nĩ hingĩtwo nĩ thĩinĩ biũ nĩ mũciĩ, ndageria kũgũthagũtha gũtirĩ mũndũ ũranjarĩria. Ngwĩciria nĩ merĩtwo nao matikarie. Rĩu rĩ, mũndũ ũyũ nĩ atũkinyĩria, nĩ arauga nĩ arenda andũ ake, nĩ kũhingirwo, nĩ kũ tũgũthiĩ na ndĩ mũciĩ rĩ? Ndiamenyaga ndĩna depression nginya ndĩ pregnant. Ndarĩ mũrwaru, ndarĩ na depression na maũndũ mangĩ ma mathĩna ma atumia maingĩ ma bleeding, no niĩ no ndĩrakirĩrĩria. Nĩ ndageririe gũbaiti mũno kĩhiko-inĩ gĩakwa, no nĩ kwaremire. Ndetana hau rĩ, ngĩona mũkũrũ ndaraigua na matirenda kũhingũra. Rĩu niĩ rĩ, handũ hau nĩ ndonire nĩ ndetĩirwo wĩra university kĩbarũa, no nĩ nderĩtwo ndigathiĩ itambĩte kana itambĩte kũhona, tondũ ndĩ o mũciĩ rĩ. Rĩu nĩho ndamatigĩire, ngĩmatiga hau ngĩti, makĩingĩra gwĩ cũwe. Ciana rĩu? Ĩĩ. Ĩĩ. Na ni ndatua kuma rĩ, mũthuri wa itũra akĩnjũria atĩrĩrĩ, nyina akĩhoro wa thikũ, ngĩmwĩra ĩhĩ, niĩ nĩ ndamba gũthiĩ tondũ rĩrĩ, ndinahingũrĩrwo na nĩ aratũgĩrĩte atĩ tũgĩcoke mũciĩ, na nĩ ndakĩmatiga moko-inĩ mega to me mũciĩ. Akĩnjĩra ona nĩ wega nĩ gũkũhingwo. Nĩ gũkũhingũrwo. Kaĩ mũrwaru? Ĩ, ndĩ Wamatigire mũrwaru. ngĩti-inĩ? Ĩ, hau ngĩti-inĩ. Hĩndĩ ĩyo nĩ mwaka ũrĩkũ? O ũcio wa kĩndũ tu. 208? 210. 2010. Na rĩu 28 to 29, hau 28 to 29. Rĩu ĩ, hau nĩho rĩu ndakĩoire magũrũ ngĩgĩcoka kĩ na Nairobi. Na Nairobi. Rĩu nĩ tuge rĩu ndoka Nairobi, rĩu nĩguo ngũcoka rĩu njoke wĩra, rĩu njaikaikara nyanjie wĩra university. Hau rĩu nĩho Ngai andemeire Njĩra. Njĩra ĩ ya macira ya cira. Nĩho rĩu twacirĩra, twacira rĩu kwarema. Ndathiĩ kuona ciana ngona nĩ ndĩrakacĩrwo. Ndathiĩ kuona ciana rĩu, hau nĩho augire we rĩ, ciana ciake ndirĩcionaga. Itirionagwo nĩ niĩ cukuru, thiage kĩ? Mũciĩ. Thiage mũciĩ. Mũthigari igoti rĩkiuga no sawa. Nĩwona handũ hau nĩ ũgwati. Ciana icio rĩ, ciatuĩkĩte ciana ciagĩire nyina, tondũ nĩ mĩaka 7 na mĩaka 5 ciagĩrĩire nyina, no nĩ aregire, nĩ kwaregirwo nĩ igoti. Ndiũĩ ũrĩa athire akĩhakana, na tondũ nĩwe wĩna mbeca, ndiarĩ kĩndũ rĩ, na ndĩ mũciĩ rĩ, gũtirĩ ũndũ ũngĩagĩthire. Rĩu handũ hau nĩho hagĩthire atĩ gũgĩtuĩka rĩu nĩ ndĩgĩthiaga mũciĩ. Hau rĩu nĩho ndakacĩrwo. Ndathiĩ mũciĩ ngona ndiramona, ndĩrakacĩrwo mwana, mwanake nĩ athire rũru, ndirĩmuona. Mũthigari akĩnjĩra, cokia igoti rĩngĩ cira, ciana icoke moko-inĩ maku citeithagie. Niĩ nĩ ndanogire mũhĩa, na haha rĩ, rĩu nĩ ndĩnyanjĩirie gwĩtĩrwo wĩra university. Nĩ ndanogire. Niĩ nĩ ndoire magũrũ. Mami akĩnjĩra, rĩu rĩ, tondũ ona nĩ ũraruta ruta wĩra university, rehe rĩtwa rĩakwa rĩu, kairĩtu gaka kanini njikare na Njikare nako. Njikare nako. Mami agĩkoya mwana wakwa. Rĩu gaka ga gatatũ. Gaka ga gatatũ. Rĩu nĩ ndatiga, okay, kwĩna ngucanio ya kuona ciana kĩ, gũgũcoka gũthiĩ atĩa na mbere, na nĩ ũkũngatĩire handũ warĩ Qatar? Qatar nakuo gũthiĩ atĩa? Qatar niĩ nĩ ndathire, no ngĩamba gũthi Qatar nĩ ndambĩte rĩu ngauga nĩ ngũthiĩ finally kũmona rĩngĩ. Ndathiĩ nĩ ndonire mũirĩtu finally. Rĩu mũirĩtu harĩa rĩu ndamũkorire mũciĩ, ngĩmuona wega na tũkĩhũrwo mbica ona ndĩnayo. Mũndũ ũcio wa igoti-inĩ nĩ augire, mwanake tũkũmuona atĩa? Tũkĩrwo mwanake rũru. Baba wao akĩhũrĩrwo thimũ, akiuga mwanake rũru, tũi tũkamwethe rũru. Rĩu kairĩtu indo iria ndarĩ nacio nĩ karegire kũrĩa. Niĩ hau rĩu nĩho ndatuĩrĩire matua. Rĩu ngĩra mũndũ wa igoti-inĩ, nĩ ũguo mũranjĩra njoki cira igoti-inĩ, ndikũhota tondũ ndirĩ na mahinya. Hau rĩu nĩho ndatuĩra itua. Mami wa kairĩtu karĩa kanini anjĩra, rĩu we no ũgĩthiĩ ũgagĩthũkũme. Hau rĩu nĩho ndaingĩrĩra ndege, ndathiĩ rĩu mabũrũri ma nja, Qatar. Rĩu niĩ ndathiĩ Qatar, niĩ nĩ ndarutire wĩra o wega mĩaka 3 itekũinũka. Mahinda-inĩ macio nĩ tuge nĩ maririe na mama, nĩ aririe na mama witũ, akiuga nĩ arenda kũhoya irua rĩa mwanake, na akiuga we ona ndangĩaria na mami, ona ndangĩaria na my brother, na nĩwe wagĩrĩire kũhoywo irua, na irua rĩtihoyagwo mama wa mũndũ kana cũwe. Akiuga we rĩ, arenda kũhoya irua kwĩ mama. Mama nĩ amwĩrire rĩu rĩ, mũciari wake e muoyo, no ũgĩthiĩ ngũconnect nake, tondũ ũrenda kũmwarĩria, ũgĩmenya ũrĩa ũgũthiĩ. Nĩ njiguaga nĩ athire o wega na arathimwo, tondũ nĩ ahete mama witũ gĩtĩo, na nĩ arutĩte wĩra mwega wa kũrera ciana icio. Niĩ ndiramũcambia, no nĩ ngwenda kũmwĩra atĩ niĩ ndikoragwo na ũru, na angĩenda kũnjarĩria, namba yakwa nĩ ekũmĩona mĩtambo-inĩ, nĩgetha amenye ũrĩa tũngĩmiti, nĩgetha ciana ciakwa cihane nĩ iramenya, tũmenyane na ciana. To ũrĩa mũico no mũirĩtu ndonirwo na mwanake, ni tũtirĩ tuonana. Na hau nĩho rĩu hakinyire mũico wakwa, ngiuga nĩ ndathiĩ mabũrũri ma nja, tondũ handũ haha ndĩraikara Kenya na ciana ndirona, na nĩ ruo rũnene. Karĩa kanini rĩu harĩa tũkinyĩte nĩ kairĩtu ge form 3, nĩ karenda kũmiti brother yake na sister yake. Rĩu hau nĩho niĩ ndonire ndoka Kenya rĩngĩ nĩ ngũka mĩtambo-inĩ niĩ njarie, tondũ nĩ ruo rũnene na ti kwenda gwakwa. Andũ nĩ moĩ divorce ũrĩa ithiaga. Hĩndĩ ĩyo niĩ nĩma ndanakorwo na moritũ manene mũno mũno. Moritũ manene nĩ ũrĩa mũtumia akiragĩrĩria, na nĩ ngirĩrĩirie rĩu, na nĩ ndĩrona rĩu harĩa nginyĩte rĩu no ndĩyarie. Ciana ciakwa, mũmenye ndiamũtigire na ũru na Hashon Kĩhoro na Janet Wairimũ, na nĩ ndĩmwendete ciana ciakwa. Namba ĩyo mũkuona magũrũ-inĩ, no muoe kĩrĩa video, no ũhoro ũyũ wothe mũthiĩ muonie baba guo anjarĩrie, tũmiti na inyuĩ. Your sister nĩ arenda kũmũmenya, nĩ arenda kũmenya baba wao mũmũciari, tondũ ndingĩhingĩrĩria mwana. Mwana ena ithe ũrĩa wamũciarire, na ndũngĩmũkania kana ũmwĩra nĩ aramenya brother yake na sister ĩ kũu. Rĩu niĩ ngwĩciria ũhoro ũcio wa ciana ngũkinyia hau, nĩ nyambĩrĩrie rĩu ũrĩa Ngai akoretwo akĩndungata. Niĩ nĩ ngoretwo ngĩtungatwo nĩ Ngai mahinda mangĩ ma mwaka wa 2021. Nĩ ndakorirwo ngomete, ngĩonio mami witũ atarĩ ho, nĩ arĩ na thĩna wa mũrimũ wa ngoro, na nĩ ndagĩire mũthenya ũcio na ũndũ warĩ mũnene mũno. Rumu yakwa ngomete ndĩna boss one in a million, nĩ oĩ ndĩ mũhoi Ngai, ona nĩ aheaga nginya rũtha thiĩ kanitha mabũrũri mau, na ti arabu aingĩ maheanaga. Tuikarĩte nake ta sister na brother, na andũ matige kuga atĩ arabu nĩ oru. Ti othe oru, kũrĩ andũ ega. Niĩ mũtumia ũcio rĩrĩa angorire ngĩrĩra, nĩ anjũririe nĩkĩ. Ngĩmwĩra ndarota mami witũ akomete akuĩte, yani akĩnjĩra, hingithia, mamu wanyu ndegũthi kũndũ, na tondũ twĩ November, nĩ ngũgata tigiti December, thiĩ njoe nyũmba Yaya Center. Tũthiĩ tũmiti mamu wanyu nginya thibitarĩ na ndigĩrĩre nĩndona mamu wanyu. Niĩ mahinda marĩa twathire na mbũci nĩ twakorire mami witũ e mũrwaru na mami witũ nĩ apacire. Rĩu hau mami witũ apaci rĩ, mbũci yaku nĩ ũkuona mũndũ ũcio erutĩire akarĩha ndege mũgathiĩ nake agaikara nawe na mamu wanyu, arorage mamu wanyu na nĩ mbũci yaku. Nĩ mbũci na million. Na thĩinĩ wa mahinda macio mothe nĩ ndakorwo rĩu ngĩtungatwo nĩ Ngai na nyĩmbo nginya ona akanjĩra oya karamu wandĩke. Akĩne kana gake ngakoma nako akanjĩra nengera mwana wambe wandĩke nyĩmbo icio ũraheo nĩ Ngai. Nĩ ndĩrona Ngai nĩ aragũtungata na tiguo warĩ. Koguo rĩ, ũgĩage na ihinda rĩa Ngai nginya akaheaga mahinda ma gũthoma verse. Rĩu niĩ nĩ ngoretwo ngĩtungatwo nĩ Ngai na nyĩmbo. Na nyĩmbo ici niĩ nĩ ndĩrona ndakira, niĩ ndĩna mbara nene mũno. Kaba njũke ndĩyarie kũrĩa andũ a wendi mwega. Niĩ heane nyĩmbo ici, mone Facebook yakwa, ma comment, mathiĩ ma subscribe, nĩ hingũrĩte YouTube channel, ndĩreĩta Mary Grace. Mary Grace Official. Mathiĩ ma subscribe na ndicirutĩte video, na mahinda maya mothe ngoretwo ngĩthĩnĩka ũũ, Ngai nĩ akoretwo ahete mũthuri o kũu Katara. Nĩ akũhete mũthuri Katara? Ĩĩ nĩ aheire mũthuri Katara na tũgaikarania, no mahinda macio mothe tũikaranĩtie. Mũ Africa, mũ Kenya? Ĩĩ nĩ mũ Kenya. Mahinda maya mothe twaikarania nĩ ndagĩa ningĩ na mbara ĩngĩ nene mũno. Thahabu ĩgeragĩrio mwaki-inĩ mũhĩa. Niĩ mũthuri ũcio rĩ, nĩ anyitwo nĩ kĩũndũ gĩa kũrwara arĩ o kũu. Arwara, arwara nĩ anyitwo nĩ mũrimũ wa cukari. Erwo ndangĩruta wĩra no arutĩire Kenya. Nĩ akĩrutaruta gũkũ Kenya acoka rĩu arwara biũ. Nĩ niĩ ngoretwo ngĩmũtungata. Ũguo andũ maugaga atĩ kũrĩ andũ mũndũ angĩrwara mamũtiganĩrie. Niĩ ndingĩmũtiganĩria ona arwara, nĩ ngoretwo ngĩmũtungata o wega. Mũrĩ o nake? Tũrĩ o nake, ona nĩ arwarire nĩ niĩ ndĩramũtungata mũciĩ, no nĩ ara move no ndangĩhota wĩra mũritũ. Rĩu niĩ nĩ ngoretwo na ũhoro mũritũ tondũ handũ haha rĩu nĩ tũracokire na mbũci yakwa. Ramathani yakinya nĩ twathire bũrũri wa Khartoum. South South Sudan, Khartoum Sudan nĩguo gwĩtagwo. Nĩ kwagĩire haro. Na kwagĩa haro nĩ kũratuĩkire nĩ twahũrirwo, andũ nĩ mahũrĩtwo na Kenyans nĩ ikũnyona haha iria tũrokire nacio, tũrarehirwo nĩ embassy. Nĩ kwĩna mabomu, mĩcinga, yani nĩ maũndũ itarĩ ndona, ona tũrakomaga thĩ twĩragwo tũkome nyũmba thĩ. Rĩu ihinda rĩrĩ twathiĩ gũcera na mbũci yakwa tumĩte bũrũri wa Katara, tũgĩcoka tũgĩthiĩ Egypt ũrĩa mathiaga ikeno ciao cia Ramathani. Twakinya bũrũri wa Khartoum nĩ kwagĩire haro nene mũno. Na kwagĩa haro rĩ, rĩu embassy nĩyo ĩratũteithagia. Aya rĩu marakĩra magathiĩ na Egypt, mbũci yakwa. Rĩu nĩ wamenya maratũneanaga kwĩ agency, kwĩ embassy. Rĩu niĩ tũrarehirwo nĩ embassy na ithuĩ tũrarĩ last. Ĩĩ nĩ ithuĩ tũrarĩ last. Tondũ ona embassy nĩ ĩrahingirwo, bũrũri ũcio wĩna haro. Rĩu nĩ ũrona tũtũrĩte wega mahinda maya nĩguo ndakorwo na ũritũ mũnene mũno, menye thahabu ĩgeragĩrio ũritũ-inĩ. Rĩu njambĩrĩrie wega na mbũci tũcoke gũkũ tũhũrĩrwo, mũrũ wa nyina nĩ arakuĩrĩire kũu arahũrwo nĩ bomu icio. Mũrũ wa nyina na mbũci. Rĩu mbũci nĩ arakoretwo na ihinda inene ona agĩkĩra agĩcoka Egypt, ona akĩneana Egypt ndarĩ mwega. Nĩ ararĩ na ũndũ wa kĩrĩro kĩnene mũno. Rĩu tũratiganire ũguo na mbũci yakwa, niĩ ndĩragĩũka rĩu Kenya. Ũikarĩte gũkũ kahinda kaigana atĩa? Rĩu nĩ hĩndĩ ndĩna kĩndũ 2 week. Boss yaku rĩ, tondũ akĩrĩ mũndũ mwega harĩ we rĩ, nĩ mũkoretwo na njĩra ya kwaranĩria kana hihi nĩ ũgũcoka wĩra? Nĩ tũraranĩirie nake na aranjĩra kũringana na ũndũ wa gĩkuũ kĩu rĩ, rĩu nĩ ekwamba kũ relax London nĩkuo arathire, tondũ London nĩkuo mũthuri wake agũkoragwo. Rĩu ndikoretwo na wĩra, rĩu ũguo rĩu njũkĩte ndiĩrĩgĩrĩire, ndĩrahoya andũ a wendi mwega, tondũ rĩu mbeca iria ndĩrerĩgĩrĩire atĩ ingĩrutithia nyĩmbo ciakwa video, rĩu nĩ ndĩrerĩgĩrĩire atĩ nĩ ngũcoka wĩra. Rĩu no nyende kũrutithia nyĩmbo ciakwa video, ũyũ nĩ mũthuri nĩ mũrwaru nĩ ndĩmũnyitĩrĩire, ndĩna secondary, ndĩna primary. Rĩu ũndũ ũyũ rĩ, nĩ nyinĩte rwĩmbo ngauga atĩrĩrĩ, kundania tũmaĩ. Nĩ wega rĩrĩ, tũkĩgweta nyĩmbo ici rĩ, tũinĩre andũ nĩgetha maciigue. Haya, rwĩmbo rwa mbere rwauga atĩrĩrĩ, kundania tũmaĩ, nawe ũgakundia, nyota rĩrĩa ngĩ, tũtiũĩ rũciũ, ũndũ ũrĩa niĩ ngwĩka, ngũhoya Ngai, andathime na indo, na ndathima nacio, nduĩke mũtugani. Ũguo. Wow. Wĩna nyĩmbo cigana? Nyĩmbo ndĩna nyĩmbo 16, no nyĩmbo iria njĩkĩrĩte, nĩ njĩkĩrĩte nyĩmbo igĩrĩ iria hotete kũrekondi. YouTube? Ĩĩ kũrekondi, no ndirĩ ndĩraruta video. Rũu rũngĩ nĩ hũra thimũ, rũrerwo hũra thimũ, hũra thimũ, Hũra thimũ waranĩrie na Ngai, nĩegũkuonia ũrĩa gwĩka. Thimũ yake ndĩtuĩkaga mũteja. Ũguo nĩ megũciona maingĩra YouTube. Rĩu kũngĩkorwo na mũndũ wa wendi mwega ũngĩhota, yani akundanie tũmaĩ, yani anyite ũndũ ũyũ wa Ngai, tondũ nĩ ũndũ ũrangia. Na niĩ harĩ ũndũ ndĩrenda kuga. Niĩ nĩ ngoretwo ndĩ mũndũ wa online, na nĩ ngoretwo ona ta haha ngĩikia kĩndũ, nĩ ngoretwo ndĩ na mũndũ ũgwĩtwo Bazũ, baba witũ ũyũ ũgwĩtwo Ben, Pastor Ben, na no nyende ona gũthiĩ kanitha-inĩ wake, tondũ nĩ tũkoragwo online tũkĩthoma kanitha wake, tũkaruta sadaka. Bazũ, ũngĩnyona ma Tarora kamera ĩrĩa. Bazũ, niĩ nĩ ndakwĩhoya mwĩna Karango wa Mũraya, niĩ nĩ niĩ ũmwe wanyu ngoretwo online ngĩkundania tũmaĩ, na rwĩmbo ruona no rũhũragwo mũno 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 nĩ ũndũ wa maũndũ ma ũteithio. Na niĩ no nyende Bazũ gũka kanitha witũ ũrĩa ngoragwo ngĩthoma ndĩ online, tondũ ti hĩndĩ ciothe boss aheaga rũtha. Nĩ egũthiĩ wĩra na niĩ ngakorwo ngĩthoma na Bazũ kanitha-inĩ wake. No nyende Bazũ gũka kanitha waku, tondũ nĩ ngwendete mũno. Nĩ ndĩronire Facebook anga ũmũthĩ anga ira, Bazũ wandĩkĩte he mũndũ wa Saudia wakua, na nĩ ũroraga ũkona nginya mathĩna ma andũ a Saudia, na nĩ ũtũhoyagĩra mũno Bazũ. Nawe Karangũ, nĩ ũndũ wa wĩra waku mwega, manyona tu harĩa ndĩ ndĩ Grace Waithĩra, mũnyitĩrĩre. Tarĩ biũ biũ tũrahũrirwo Sudani, tũrate mawĩra maitũ, mboci citũ. Ta rĩu mboci yakwa aroragĩirwo mũrũ wa nyina, arandiga arathiĩ London. Niĩ ndiũĩ kana nĩ ngũcoka wĩra. Mũngĩnyonera handũ Karango wa Mũraya na Bazũ, no ngenye mũno mũno. Na andũ a wendi mwega mũngĩenda kũndutithĩria video nyĩmbo nyingĩ, mũnyite itemi he Ngai, tondũ ũyũ niĩ tini ndĩtũmĩte, nĩ wĩra wa Ngai. Njĩtagwo thaa 9. Nyĩmbo ta icio ciothe heagwo ũtukũ thaa 9. Ndĩna ũtungata na no nyende kũnyitĩrĩrwo na inyuĩ mũnyitagĩrĩra aini, no nyende mamũnyite, na nĩ mũkũrathimwo nĩ Ngai. Na mũthiĩ hau YouTube-inĩ yakwa, nĩ hingũrĩte channel yakwa, mũ subscribe Bazũ, nĩ mũkũnyona na nyĩmbo cianyu. No nyende nyĩmbo ciakwa, no nyende mũciigue. Ũguo nĩguo mũhĩa ngwendaga kuga, na ndakena mũno mũno nĩ kũnyitwo ũgeni nĩwe. Ĩĩ. Ngwĩciria nĩ mekuona ndũmĩrĩri ĩyo. Niĩ na ndirĩ ũndũ ũngĩ wa kuongerera. Kĩndũ ingĩkũria no nĩ ũndũ wa ciana rĩ, tũheane namba ya thimũ. Ĩĩ, namba ya thimũ. Ũmĩgwete na kanua. Nĩ ngũmĩkĩra bado screen-inĩ. Mangĩona hihi no makũhũrĩre. Ĩĩ, no Ona mahũrĩre. baba wao no nĩ wakorwo wamwarĩria. So I think it's good tũheane namba ya thimũ. Ĩĩ, namba yakwa ya thimũ nĩ 07 14 58 36 37. Cokera rĩngĩ. Namba yakwa ya thimũ 07 14 58 36 37. Ĩyo nĩyo namba yakwa ya thimũ, na nĩ ngũkena mũno tondũ nĩ ndĩramenya Ngai nĩ egwĩka ũndũ mwega, ũndũ ngũtũra ndĩrahagĩra. Na nĩ ndĩramenya ĩno studio nĩ ngũtũra njugaga nĩ ndokire haha na ngĩrathimĩrwo ho. Amen. Na nĩ nguona Ngai, tondũ nĩ ndĩrahoya Ngai mũno mũno anyonekanĩre. Amen. Amen. Nyona nĩ hatikĩrĩ ũndũ kana nganja ngũkwendithĩria wega. Ĩĩ nĩguo. Na no nyende ona mũcemanie na ciana, Ĩĩ nĩguo. Tondũ rĩu mĩaka ĩyo ũrangwĩtĩra ya mwanake waku rĩ, ona niĩ ndiũrĩte mũno mĩaka-inĩ ĩyo. I know how it feels atĩ mamu angĩkorwo na kũu ndaranyona, Nĩguo nĩguo. Nĩiguaga ndĩ kũndũ ndĩ no ndaranyona. Ĩĩ nĩguo. I would really wish ũkorwo ũgĩcemania nao. Nĩ ngũcemania nao. Ĩĩ, na ngakwendithĩria all the best. Ĩĩ nĩguo. Ona ũini-inĩ. Ona wĩini-inĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, thiĩ na mbere na Ngai anyambarage. Thiĩ na mbere. Amen. Ngai akoragĩrĩra mũndũ njĩra-inĩ. Nona rĩu we wambĩtie, nĩ raithi gũkinya gũkĩra ũrĩa ũtambĩrĩirie. Amen, Twĩragwo amen. twambĩrĩrie, Ĩĩ nĩguo. nake agũkore on the way ũgĩthiĩ. Nĩguo. Mũtũngane. Ndikũhingĩrĩria kĩheo, tondũ ndĩrahingĩrĩria Ndũkahingĩrĩrie. ngaigua mbara cia Ngai. Nĩ ndĩcicutĩte ona makanitha-inĩ ihũragwo, ona itarĩ irarutwo video, macioneire ke irekondetwo. Nĩ nyĩmbo nyingĩ 16 citukanĩte na cia Gĩthwaĩri na cia Gĩkũyũ. Nĩ njũĩ Ngai no egwĩka ũndũ. Ngai nĩ Na nĩ egwĩka. Njũĩ Karagũ harĩa arĩ na Bazũ, nĩ njũĩ nĩ mekũnjigua na Ngai nĩ ekũmarathima, tondũ manyitagĩrĩra andũ tani. Na Karagũ kwanja nĩ arĩ tha mũno. Na Karagũ, nĩ ngwendete mũno, ndungata ĩyo ya Ngai na Bazũ, wĩra wao marutaga mwega. Ngai aromonekanĩra na maroririkana Grace Waithĩra, ĩ ũrĩa ũtũrĩte amaikagĩria kĩndũ a mabũrũri ma nja, na rĩrĩa akinya e hatĩka-inĩ aririkanwo, tondũ Ngai mahoya makwa nĩ megũkinya. Nĩ ndĩrahoera Karango wa Mũraya mũno na Bazũ, na nĩ ngũkanyanga kanitha wa Bazũ, na nĩ njũĩ nĩ ngũina kũu nyĩmbo ciakwa na nĩ iria iguĩkaga kũu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Amen. Nĩ ũgũkinya. Amen. Na mwĩroreri, hatikĩrĩ ũndũ kana nganja, ũngĩkorwo no wende kũnyitĩrĩra Mary Grace. Ũngĩkorwo no wende kũnyitĩrĩra Mary Grace, no ũkinye harĩa mwena wa YouTube yake, ena nyĩmbo ĩkĩrĩte hau, no mũhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra namba ĩno twekĩra haha magũrũ-inĩ, na hatikĩ ũndũ kana nganja tũkũrĩkĩria hau mũthenya wa ũmũthĩ, unless ena kaũndũ kangĩ, onakorwo nguona ta twakĩrĩkia. Niĩ ngĩtagwo Mũhĩa wa Maingĩ, until the next time, bye bye.